Ruhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ icigo cia Narok ya irathĩro na ithũĩro itikura thĩinĩ wa mĩeri ĩna yũkĩte kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuma kaunti ya Narok, Peter Runanu, akĩũria arĩmi na aikari a mĩena ĩno meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa ihinda iritũ rĩrĩa rĩ mbere yao. Sasa vile ninawaambia ni hata hapa kuna sehemu ziko very dry. Na unaona sasa kutoka area hii yote mpaka Narok kuteremka. Hakuna, si ndio? Wanyama wameanza kudhoofika. Kuna watu agriculture experts na wako kwa county, si ndio? Sasa hii taarifa ni wafikie, hakuna maji, si ndio? Mpaka mwezi wa Disemba. Oho nĩorĩtie arĩmi matikambe kũhandamu mahota gũthiĩ hathara makĩria wona mbura yarega kura ũrĩa mamenyerete. Kana mwezi wa Disemba mwisho nyasi ya kusaidia ng'ombe. Watu wa pande za juu huko ngano inaendelea na bali zinaendelea na hatuoni na viazi na nini, hao wanaendelea mzuri, isn't it? So they can still intensify their production, si ndio? Sasa wakiintensify kwa kaunti ya Narok, hao ndio watasaidia na chakula. Rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie thirikari ya kaunti yambĩke mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arĩmi na aikari ũrĩa marĩonaga maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ na kũrĩma irio nini cia bamĩrĩ ciao. Disemba waweke mikakati na kama wajaweka ianze. No ona kũhana ũguo maugĩte mĩena ta Mau na icigĩrĩra iria ithiũrũrũkĩirie Olkurto itikũhutio na gĩkĩro kĩnene amu nĩ kũratanywo kura mbura nini ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.